Thengia thothaiti-ini gukorwo hetwo ngoga ya gukorwo na kahua karia kega muno thiini wa thi igikuruhania ithii cia gicatha-ini Kangosho na Ndaro-ini. Riu mihango yayo ekirie gukorwo ikigumirwo ni mihinga thutha wa kimwe gia ithii ici kwenda kwiyamura. Kuringana na memba na arugamiriria githii kiria kirenda kwiyeheria kia Ndaro-ini, gutikoretwo na urugamiriri mukinyaniru a memba githii kiao makiaga kurugamirirwo na kihoto. Tiere aumire twaheirwo na ciringi 98 na twagirwo kuheo na ciringi 100 magitutunya rubia twamoria rubia twerirwo mundurume ni etigagiria kindu muhuko. Factory ya Ndaro-ini niwe itongoragia haririti na twanakorwo na utongoria uri mbere yo ukonaga ati ningi turarithia. Ona gutuika thothaiti-ino ni imwe ya thothaiti iria kionereria kaunti-ini ya Nyeri na bururi mugima, riu arimi aya makauga ciigana ni ciigana na gutiri undu utigarite amu mari na uhoti wa kwirugamirira na kwiramatira mienderio yao ya kahua. Ungikona ciana ithatu wonie kana kamwe we tigaku ona tutu tungiona no tukwagire ki gitio na nikio turehera. Ona kuri uguo amemba ithii iria ingi ni maraganite kaimana na kwendekithia riri makiuga ikinyaniri ni ria gukobofania urimi wa kahua mwena uyu thengia ya wira muritu uria urutitwo mangigakinya haria mari. Kiro iria koragwo nacio ndingihota kwirugamirira kwoguo nie ndingiuria mariganirwo ni uguo marenda tondu ni mundu umwe uri urari chairman wa society riria areheririo aratuo secretary honorable secretary thina wothe niho umite. Riu arimi aya megweterera makinya maria mekurumirira makiria gugithingatithio mawatho maria mariho makurugamirira thothaiti. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Bataru wa Mwangi.